inera tuigombo tuhingurira tabarira ya gucanjamuka muthenya wa umuthe na tukwambite tukainirwo ni mundu gwitwo Karo Wanjiro. Kai moto e ore atare
igongona riri muoyo nyimbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo igongona asante. Thank you so much Karo Wanjiru rwimbo rwega muno nyimbo cia Ngai witu. Hallelujah. Na sisi ni wale tuliobarikiwa. Oh yes, sisi sasa ndio wale. Safari ne agushajamuka muthenya wa mothe muthenya wa Jumatatu February 5th 2024. Good morning. Ndirehoka weekend ya kwirari njega neragira muno makiria irare horeru wega kumaitigana muthenya wa Friday kuria gwetagwo Kithurai 45. Good morning, how are you? Nethengio Ngai ni undu wa kunjarahura muthenya wa umuthi riu nie Ngirandeci Muthoni wa Njoroge. Nethengio Ngai ni undu wa kuhe muoyo wahe ugima mwega wa mwiri ati umuthi ni ndarahuka ndina hinya wakiria gukoro ngicanjamuka na ni ndirahuhia ndi mwega ndina thayo. Nethengio Ngai ni undu wa kunyenda na kunjiguira tha kunjohera mehia makwa tondu muhia kuna kumania riu nginya riria ciri handa tha 8 tabarara ni agucanjamuka. Rathima muthikiriria wa Kameme kayo ka muingi murathime no murathime makiria tondu we ni umui ni we mabataro make kuna teva na gutikirika ni ciaku Ngai icio nicio twahoya tumagara tuone kana tuone ithaa ria mbere tukorwo twi guku tukigua muthikiriria witu ahiana atia 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. Good morning. How are you sweetie? Hello. Mambo. Silent listeners, how are you? Na kuria gwetagwo diaspora aria mari mabururi-ini mogeni Ngai aturia mugitirite na mugitire na njira nene. Ithaa ria kere tunoro kiwatho ni tukorwo twina wakiri Harrison, tukorwo twina wakiri Mburu wa Mashua, na ni tugukorwo twina wakiri ungi ora join the panel. Ndugathenge ni tugukorwo twi live ithaa ria thaa 7 Pastor Beth nake aturehere irio cia kiroho na tukorwo tugitega ndagika cigana ona cia gucokeria Ngai ngatho. Karibu sana. I tell you good morning and I wish you a very, very lovely week ahead. Niye jetagwo mother head. Good morning. Urakacha lulu. Urakara ina. Guy, nani amekudress? Nakaaje niko smart? Unaka mtu tuenda kudance kwa mavideo. Nana chino utadance kwa video ya nani? Tutura anataka watu hawana nguo. Niliona haki wamepakwa mafuta. Waithaka nimeona ka clip kake anataka watu wamevaa kama etagwata muthuri wa Kim Kardashian. Kerea Jay-Z seno wa Beyonce he ore onge muguruki wa Kim Kardashian ndiye muthi Kanye Kanye ndonire ka video Kanye tetere kirilizo ruwere ye akweretwo riri yana kugathiriria modern furniture
Ugura na haria dauma. Ati break the rules. Yes. All right. We are breaking the rules of fashion. Yes. What about your cap? How about it? What is it? Amiri. Era designer. Amiri. Hey. If you want to get us your koina hare embassy. Okamanya kijore ndirato gataoni ni guthakara. Wow. Nere mixu bono. Sa ujulika ukae mjaluo ukae mkale lakini ukae mkikuyu for sure. Maraka ngwire. Alikuwa dada irio bara. Ukae mjango ukae mkale. No yogerere Faruku muno. Nehia na ithuĩ Nĩndarate ngirini no ĩno ya mũtwe nĩ atĩa nĩ ya cama mũno ĩno kĩratũ nĩ kĩa rangi ũrĩkũ nĩ kĩa ngirini onakĩo your dress, your choice. Yeah, that's why I'm breaking the damn rules. Break the rules. I'm breaking damn rules of fashion. We were in the same spirit. No, but you are lady. You know how to match. Thank you. I love the way you have matched. This is green and yellow. The Alliance Girls. Daumira. Oh, waumira nĩ ũrathi kũrĩa. Nĩ gũceka bebe karĩa gaitũ. Rĩu no akĩigua no nginya ngĩkorwo ndĩ very decent. No, you are very decent. I Bush. love. Bush, the girl. Wow. Thank you. I love everything about you. You're very smart. Very smart. Pull up. Peace. Peace. We muthaka muno bebe. Nĩkĩ kĩrangũithia? Ngobia nĩ ũngĩkĩrire dark kidogo. Mũtumia orire. Aigora no areke ume nyũmba ũguo. Ndecira nĩ ũrarĩ ũkĩrĩ na mĩthiĩre ĩtarĩ mĩega. Maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai. Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Maũndũ nĩ maingĩ. But you're not too bad. I am somehow presentable. Not too bad. I can go and see a client. No, rekira dia megũnda. Modern furniture. Wewe ato manyone sat. Murage ne sat teno. No, thie kesha. No ndukire muru. Thank you very much. Good to see you, my darling. Turegaine Friday. Turegaine Githurai 45. Tucokerie aikaria Githurai 45 gatho. Aki ne kwiyumeria. Thank you so much. Yes, for everything that you did for the people of Githurai. Thank you muno Karango wa Muraya. Thank you muno Waithaka wa Jeni. Thank you muno Miriam wa Muthungu. Ediga thenge. Ediga Kagot. Mudo so much. Asante sana. No toka kirora nginya andu akoria online. Yes, tugatigirira nao mena ithu ha. Ndecire sine kanjetie kuhikaga weekend. Nĩwoneke na ndiru. Ndĩragethire weekend gatironeka. Karonire guinuka Friday thaa 10:04. Karaingira thaa 10 gũgĩkĩa. Rĩu nacio network ndiramenya ona thimũ ciakwa cia kameme itirĩ data. No nĩ yagĩcoka. Asante ndona nĩ yacoka. We are live. We are back. Oh, you cannot sabotage the show. You cannot serve two masters. You cannot. You either get married or you stop. Or you serve digital. Tuma habacokia ngatho tugicokereria kuria online. Yes. Twacokeria arĩa othe matumire tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa Friday ngatho. Kuma Petans Driving School. Matongoretio nĩ Petans Driving School. Yes, na Petans Technical College. Petans Kenya. Yes. Mũndũ gwĩtwo Kĩng'ara Foundation nĩ matũrũgamĩrĩire, nĩ matũ-sponsorire ciana cigana ũna. Governor wa Nairobi, thank you so much Sax. Tumwĩtaga Sax Sekiaja. Yona Kenya arũgamĩrĩire arutwo maigana ũna. Thank you so much Deputy President Riggy G.
onake nĩ arũgamĩrĩire aruto o aingĩ o karundo koguo Githurai 45 thank you so much na Ngai wa muoyo mũrathime arĩa nao maragĩthiĩ thukuru nao magĩthome na hinya na marathiĩ kuma ũmũthĩ yes mũndũ wandĩkithirie arĩa marĩnjĩstire ũmũthĩ nĩguo marathiĩ kwĩyandĩkithia nĩgetha mambĩrĩrie kĩrathi kũrĩa gwa Petans Technical College yes maũndũ magakorwo me mega niĩ ndani weekend yakwa ĩrarĩ mwaki yahianana na yakwa aya niĩ kwanza ndĩna ngeithi nyingĩ mũno nĩ ndageithĩka kuma kũrĩ andũ na aikari a Muiga those people love you thank you niĩ tondũ ndaheirwo microphone ndũgame I love you right back yes niĩ ndanyita microphone ngemera nĩ mwageithio nĩ BabyTop no nĩ ndageithanĩtie ndĩrakĩmenyaga kũrĩa ũrarĩ koragĩtega na rĩtwa rĩakwa mũndũ wakwa oragĩtega na brand oigire atĩa makĩgeithĩka no kaĩ niĩ ndaneo maikirĩ to matindaga makĩnjũria eha mũthoni niĩ ndaoya maiki ngiuga niĩ na niĩ njĩtagwo Chef Gathemba na nĩ ndakinyia ngeithi cia BabyTop nĩ mageithĩke mũno mandũ makwendete mũno thank you they love Kameme thank you they listen to us glory be to God na marathimwo mũno aikari othe a kũrĩa Muiga matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Makara ndeheraga harĩa ndĩ na makara ndarambĩte nginya moko Mwangi wa Makara Ngai wa muoyo mũrathime na mũtũrie mĩaka mĩingĩ niĩ na ndĩ na stress I am so stressed up tondu nĩ ndĩracokire kuona my followers nyanjĩrĩirie na my followers arĩa makoragwo mabuatĩte mĩtambo-inĩ yakwa ya Muthoni aka BabyTop yes ndĩ ũmwe wa mbere on Facebook blue tick si watu wangwana what happened niĩ ona ndĩrarigwo ona ngũkĩigua ta itakũhota gũũka what is happening kĩ kĩũru niĩ rĩ niĩ ngĩikara oria ũgĩikaraga waumĩra ngĩikaraga Saturday hurũkĩte o hau gĩthogoro kũu gwakwa ngĩrugĩra mwana wakwa ngima na kĩndũ gĩgwĩtwo ngũrwe nĩgetha ũcoke ũmwĩkithie homework homework ndiĩkaga nĩ ndahotaga gwĩka yakwa akĩrĩ CBC ũkamũteithia gũtuma ingĩhota mekagĩra cukuru tiga kũndagĩka tate tuongagĩrĩra ngiri atĩ ndũkamwĩkithia homework nyambĩte kũndiru na stress ya Githurai na no igu ũrĩa kwarĩ na mathĩna maingĩ njoke ningĩ kũndiru na homework wahota gũthiĩ kũmwandĩkithia marĩa matagĩrĩire na nĩ amba kundu ndandu ũcio nĩcio marathoma niĩ ndĩikarĩire hau rĩ hau gĩtĩ-inĩ ngĩona kanyamũ ndaikĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa ona ndĩramũmburokire ndahingũra rĩ ngarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nũ nĩkĩ watũmĩrwo ndatũmĩrwo kanyamũ ka TikTok no I'm not on TikTok you are not on TikTok I'm not on TikTok yes I'm not on YouTube koguo mũndũ wothe wĩ kũu YouTube amenye ũcio no mũndũ ũrathũkũma na ndakĩrĩ na thĩna ndagagĩkĩre nyamũ cia ũrathoni ndagũkĩria kũrĩa gũkorwo na ndagacangithie maũndũ nĩ merĩ ndagekĩre mbica cia ũrathoni don't try defamation yes you're gonna rot in jail we are going to get where you are I tell ya it is very simple nowadays ndagacangithie uge atĩ Muthoni nĩ aracangithie and foundation protect brand where na TikTok no protect brand niĩ ngĩhingũra kanyamũ atĩ hena BabyTop hena Mathambweha hena Mathahen hena BabyTop wa Uganda niĩ ngĩgĩakia kanyamũ kĩo kĩirĩtu kĩu rĩ ũngĩona gĩikaire kĩrorete mwena rĩ hena gathĩna Roger hena kaũndũ tũrenda nĩ ndĩramũcamonire hena kaũndũ tũrenda kwaria ta family ona kĩrumba itũ nĩ aranjĩraga na ti honest ũyũ nĩ mũndũ ũrona arũgamĩte aikarĩte na mwena ũũ rĩ yes ũkona tarĩ we rĩu ũrona tarĩ ũũ wahingũra video ĩyo ũguo we wĩ Muthoni wambire kuona tarĩ ũũ tũthiĩ ikinya gwa ikinya ndĩrenda gũgũteithia I'm so stressed. I want to help you. No, my father cannot cheat on my mother. No, where they did a church wedding, Jubilee. Gina wa Jubilee. Manuka. Aina ndo igana.
patiegera mbete wakagia mucuma kiaro Mwadocio, we must deal with it. Ni ona ikaingi ona gatoro. Ona ndi urandekirio horo tuthi kinya gwa ikinya. Ningi igora kindu kiu. He kuhingura guo. Ndetekiriti ni tondu kirageri gukiswo. Ni gakanda. Kana gaka gikiro ngobia. Kaya na mundu ju. Kaya mundu wa hakuhi. Kaya no ikanga ju. Itawa tindagerera tikohinio netiboezi nire giona he murogi urenda wa mbere guthukia gwito na guthukia ngoro na mundu ucio ni andu magikira hakwa ndi murakaru muno andu makiuga ati mundu ucio na ni ahiana ukakora mundu mugima mutongoria ta mundu gwitwo mundu gwitwo kare nyamu ugakora we ni ndakuonire I am so disappointed gutire mundu wandeteire Reketoro ucio reketoro ni uhoro muthoni no horo ucio ni uhoro utari very nice yes urathira umuthi uhoro ucio we wahinguraga video kauri wambire kuona tari u wambe uririkane baba megirwo higi na mami wake haro Jubilee baba narutaira githumo kwa maguta hakuhe na Uganda auma momba thari athi endoreti nerire githumo nona ni mundu ucio rorete oi ucio ni iria haikaire wonire tari u ai wewe wonire ateto no wonire thank you muno nguragia uri njuria ri no kiaria mami ni muingamba ndaigu wa gikuyu menyerera ndeto itangi oya ndeto itangi kiwitu no ni horo ucio ni unistressete muno ni ndatumirwo to video to kau ni andu ta 50 WhatsApp ngiambia gutuhingura oga video kando ngeta mundu ngimwira ndiara kuga no ngimwira tara video no unjira kana no ore ni ndona oyo twinake uratuika twinake kaya ataronwo we oyo ngi we matie mabe ukihanana mundu famous ye atekate oyo ngi ayalao ikanga fulani we oyo muiretu ni ndoria nduri nginya ngirogamia andu bara we mwenyewe ni hauria nyonire but I want to confirm my fears ndabita gwiciria ni Photoshop kindu ni moya kamutwe makaigirira mwiri wa mundu kiri tugekiona ni kiraria kiraiga para wisi mumunyu na mundu kiri tukiuru kiroimire no ni kihiana ni mundu kutitanga utaya tutitanga ri butu isire ona wakura wakerumba jomoka mukihana ina igana kwa igana kogo ni mucogio guo tigocoka guthi live koguo hiana uguo we wamurona na mwena ri biu uguo niguo ngoragwo hiana na mwena ona wewe mwenyewe wahingura video wambire kuona tari u nie ri warigirwo niki ureka hau warigirwe no ri kae ndari mukuru tene enda burichire kae ndaimeta kuitongete kameme why are you gonna trying to compete with us ndiramakio ni uguo tambere mwiritu ucio ri ni mwega uramwona atia niguo hiana akejuge ono ni wakwa anejue no uhiukirwo ukiri othie ndiramakio ni maundu meri no kae nginya mbutu ni irakuhiriria cio ndiramakio ni maundu meri wa mbere karigwo kana uguo niguo hiana to macambiki makwa ni marani disappointed muno
wakiriri ningirwo nja ndagakikara barabu-inĩ mũno kũrĩa KU mũgĩtuithania maũndũ aciari matigĩtwaragia ciana mageci-inĩ tondũ ndiramaka nĩ maũndũ maingĩ nĩama manyithagia na bamĩrĩ yanyu ya Uganda. atĩrĩrĩ ũkuona kangĩ kaumĩra kahana kĩrumba wanyu ndĩraigua atĩrĩrĩ mũthee kũrĩa KU nĩ athendaga ngĩihũrwo nĩ mbarabu mũno kwĩna macira igoti-inĩ kwĩna ũhotekanu nĩwe mũkũrũ kwanyu. but that lady she's beautiful. She is na ndĩrona rĩrĩ maoni makwa matarĩ ma mũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo mwethe no korwo nĩwe mũkũrũ kwanyu mbere ya mũkĩra ũkorwo wahanderecha mũkũrũ twanagĩte tene. Anyway, I'm disappointed, but at the same time, you excited. I am not. Huh? I'm stressed. It will be fine. Ona ruka wa magero na muthie njanjo. Mumethe. Kau kairo jada ngĩrũgũka ona ndĩmwendete. Ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ onawe no nake no mwana ũyũ rĩ karĩ mũkĩ nĩ mnyole karĩ mũkũ nĩgũkiuga ndagĩthũkire nĩ ikamba-inĩ. Huyo ni mnyole huyo. Ona kanua gake. Rĩu kanua haromoranĩrwo nĩ kanua. Gakoro gake nĩ karagucũka hanini. Andũ makiugire atĩ nginya ngiko nĩ yakwa. Ndĩronete tarĩ mũhagu. Koguo ihana ũguo. I'm actually closing my account today. I'm no longer gonna be on Facebook. Yes. It is a good thing. Nĩko kuo iga akaunti tondũ ndũkũgiria toe kũmona. Anyway, andũ nĩ makwendete ko mũndũ ararĩ wa kĩrumba kĩenyeji Promax. Andũ nĩ maranumire mũno na it is quite a shame atĩ ndirĩ mũndũ ũrani support rĩ. Ona mũndũ ũrĩa ũngĩciria wa hakuhĩ mũno. But niĩ ndĩkĩrĩ mwega. Jackie araugire atĩa? Ona video ĩyo. Kanende kwaria ũhoro wa Single Mother Weekend. Citionekaga. Cio ndarĩ aramĩona. Kamĩona rũciũ. Rĩrĩa ũhoro haraganire. Single Mother nĩ ndĩikuona. Itirĩ rĩingĩra Facebook yakwa. Athiĩ mahokĩra. Atwara andũ ma bedroom. Garbage. Single Mother irugaga wikendi. Kora meyohete gacero tebu na kerastoplast. Nĩ kunĩka ndwara makĩruga. Maruga kwao. Kurugĩra ageni na Ngai agatigwe Ngai koguo marathimwo. Maruta wĩra mũno. Ngai amende. Tuĩka Single Mother bũrũri ũyũ na nĩguo ũtang'erire rĩ. Gũtirĩ kĩndũ gũtigĩrwo. Rĩu gwitũ nĩkũraire nĩ ngaci. Tũtimaindaga. Bata nĩ gũkamba loneliness. Wiki gagĩthiĩ. Rĩu rĩ ũkambĩtwo loneliness kuma Friday rĩ nginya ũmũthĩ mathaa ma kũhingũra nduka nyama kĩmane thaa 8 rĩ. Wona rĩu wĩna kuma rĩu kĩrĩa Tuesday ũhũre nguo wena tũcenjie maciti Thursday ũthambie nyũmba Friday ningĩ ucoke kuhike wana gatangari yanywa maguta rĩu no gũthimwo rĩu nĩ waigania ma Mombatha wanywa maguta Friday Saturday na Sunday ithuothe magagũtwara nginya weekend yewe take kanjarĩria kĩndũ rũciinĩ ndaigua pilau na andũ acio maceraga gwitũ marĩaga rũcinĩ
Utuko wothe guti kindu mekuria. Okay, ndakuria ndia natuka single mother. Let me hear from the horse's mouth. Yes, John wa muturire. Yes. I'm here at your service, sir. Macera Friday ri. Thutha wa gukinuma weekend ye na mu hau. Macera Friday. But I'm fearfully and wonderfully made. I don't care. Don't worry. Njira ya atendera na ngingo. Ati kanwa ne karaihuaga. Kanwa gane karaihu. Gukira gaku. Aruma mwana wa ruja. Okay. Kayu. Nĩ horota nĩ mwĩkĩre mũkonde. Andũ nĩ meharĩrĩrie mweri. Tũke macira. Nĩ andreciria rĩrĩ. Kanjũria cia single mother tũrĩhe mbiru. Ũkũragia atĩrĩ cia single mother. Friday rĩ nĩ moka. Maya rũcinĩ ageni. Moka rĩ. Kaĩ moka Friday ũtukũ. Kama meoka muthenya. Friday 3 AM. Omete Luna Lounge. Muma nao. Kana nĩo magũkora. Sometimes yes, sometimes no. Yes. Oguo mwakinya 3 AM nĩ mũigĩrĩre. Rĩu nĩ njorũ ya mũtũrĩre. Ndũkĩnjũrire rĩtwa. Thank you thĩinĩ wa studio citũ cia Kameme. Yes. Twĩna mũtongoria na founder. Waruka like. Waruka like. Mũnene wa Luka like. Na nĩ gũtũtarĩria ũhoro wa njorua ya mũtũrĩre. Ũhoro wĩgiĩ single mothers. Yes. Hena ndeto tũkoretwo tũkĩigua cirathiĩ na mbere gũkũ ng'enda-inĩ atĩ mũtioneka kuma Friday. Yes. Nĩ ũhoro wa ma. Ũhoro ũcio ti othe warĩ ta wa mageca. No gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mationekaga. Kĩa 80 harĩ 100. Magacomoka rũciũ. Kwĩna mũhuhu atĩ aya maceraga marĩ ya rũcinĩ. Na bata gwaku gũkorwo na maĩ tondũ ndawa nĩcio nyingĩ. Gwaku gũtikore maĩ. Okorwo na ndoo ya cuma, akorwo nyũmba yaku ndĩrĩ kĩoro gĩa thĩinĩ tondũ nĩ gũcamba. Atĩrĩ mũnene wa ruka raiki. Kaĩ aya maracera mena mĩaka igana? Mĩaka ĩheanagwo nĩ Ngai. No marĩaga rũcinĩ. Matanameria ndawa matikaringĩke. Na nĩ mendete mũcere mũno. Baithĩria tomato sauce. Arĩa mũcere kũringana na data ĩrĩa ndogotete nĩ mendete rice and tomato sauce. Gũtuĩkaga ndĩ cukari mũingĩ. Na nĩ maugaga tũingate ciana weekend. Aithia kwamũkĩra nĩguo mahote kũmeria ndawa. Ndĩna kĩũria kĩingĩra thaa ici kũrĩ mũthikĩrĩria. Mũno nĩ ũndũ wa kũnyua njohi burati-rĩ mategeragio nĩ ũhoro wa kĩoro mũno. Rĩu ndĩrenda gwĩcemania na mũndũ kũu. Na nĩ amanyuaga ici no added sugar. No added sugar. Na rĩu mũrega gũthiĩ kwao nĩkĩ? Kwao nĩ ũgũkua. It is easier. At your place. Tondũ kwao kwĩna ngũkũ, kwĩna mbũri na ndoro. Aingĩ mokaga na ndoro. Na ngarubuti. Ona single mother nĩ magũrire tũbanga twa kũruta ndoro cũrũ. Ũrigagwo atĩrĩrĩ, wakĩruma nĩ wakĩbanga. Na ndũrĩmaga. All the way from Ting'ang'a. Nĩ kwauma. Harĩ na kĩũria kĩngĩ nĩgetha tũrĩhe mbiru ĩno ya kabagara. Kabagara nĩ gacoku na njĩra nene. Eno agĩcoka gũthiĩ agathiĩ manderu ũyũ wa cera. Nĩ akũigua. Na nĩ ramone nĩ arahuta. Ti kũruruma na nĩ kũnyua njohi burati. Nĩ akũrĩha rũnjini. Kwaku nĩkĩo mwana arathi. Nĩguo thikũ ici ithatũ-rĩ tondũ nĩwamũhe kĩraro-rĩ nĩagatiga kĩndũ. Meanwhile tondũ Ting'ang'a nĩ ndĩmanĩka mboco-rĩ ciahũrwo cioma-rĩ nĩmagatũma agũrũki.
tari habu athuri magurukire ate mboco irandikitwo cioma niguo kareherwo mwira thugumirwo ni nguru ngai thute wira no tondu ngai watha nyingi nie ndeta queen of Lukarike. Yes, nĩndageithia single mother ciothe nĩ hĩndĩ iraruga magaithĩke harĩa marĩ na makĩmamenyerere matikaringĩkĩre kwao na ngima ya brown ingĩkahĩa na habu tiganĩtwo na muhogo nĩgetha ũgĩcerire akĩgĩa na hinya na marenge nĩkĩ harugĩrwo irio ihana cia mwana bata ndũkariganĩrwo nĩ kũgũra gabanga akũruta ndoro gũtuma nguo acera no ũrĩ mũtumĩra mũbuto mũkana nguo njũru mũno especially icio cia thĩinĩ repair atumia single mother mainainaga ũguo teira magũrire nginya macarani aumĩte gwake mandi na nĩ ĩno ĩmwe agĩthikajia na wena mbũri cia mbama rĩu carani na nĩ aramenya rĩu rĩ kũrĩ ngĩkahũrwo Friday nĩ koma mandi rĩu nĩ hĩndĩ iratumwo nakerwo ambegerie ndĩgakorwo nĩ yanyihiũ mũno kambambũrwo awatamba wĩkĩre nĩ ndĩ mũhonoku amen Ngai nĩ anjoheire mehia makwa kabagara ũcinĩ ndakũĩra kabagara Joy Mila